Nĩndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa wonjoria waku. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ, gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Maita maingĩ thiaga na mbere gũkwĩra atĩ Mũgĩkũyũ nĩ athũire mũndũ wĩna ũgũta. Nĩkĩo kwĩragwo kanyoni karĩa gokĩraga tene nĩko karĩa kĩnyoni kana kagunyũ karĩa kanoru. Ona ningĩ gũgatuĩka atĩ mũndũ ũrĩa ũrutĩra wĩra na moko make nĩ ahotaga kuona umithio mũnene, na ningĩ kwaga mbũri nĩkuo kwaga mũka. Hingo ciothe no nginya tũkĩrutanagĩria oro mũthenya oro mũthenya, na nĩkĩo tũkĩraga hĩndĩ ĩrĩa mara atĩire nyina, nĩgetha twĩrutanĩrie thĩinĩ wa wĩra wa mũthenya oro mũthenya, nĩgetha tũkorwo tũgĩetha ũtonga. Cuma ĩnoraga ĩrĩa ĩngĩ, mũndũ anoraga ũrĩa ũngĩ. Nĩkĩo tũkũharĩria tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria, twakũrehera ageni ngũrani ngũrani arĩa megũthiĩ na mbere gũkorwo magĩgũthomithia kĩwonjoria, nĩgetha ũgĩe na ũgĩ ũcio, tondũ gũtonga niĩ nawe ũcio no mũhaka, nĩ tondũ tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria nĩkĩo ĩkoragwo ĩbangĩtwo kũrĩ we. Gĩathĩ kĩa ngũha nĩ gũtũ rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mbere rĩa tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Haha nĩ harĩa tũkoragwo tũkĩng'ũrĩka makambuni ngũrani ngũrani, mawĩra marĩa marutaga, ona ningĩ ũrĩa mathiaga na mbere gũkorwo magĩtũteithĩrĩria wĩra-inĩ wa mũthenya oro mũthenya. Twarora macio mothe tũkũhota gũkorwo tũkĩmenya harĩa tũrĩ, na ithuĩ tũgathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩbanga na njĩra njega. Mũthenya ũmũthĩ tũkorwo tũkĩng'ũrĩka ũhoro wĩgiĩ biacara sacco kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, arĩa makoretwo magĩteithĩrĩria andũ ngũrani ngũrani, magatuĩka kuma level ĩno magathiĩ level ĩrĩa ĩngĩ, nĩgetha magathiĩ na mbere gũkorwo magĩkũria mũndũ kĩwonjoria. Ithuĩ nĩ twendaga kwaranĩria hamwe nawe, na nĩkĩo ngwĩraga hingo ciothe ũgathiĩ na mbere gũkĩnjarĩria kũhetũkĩra Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook, no nyandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra 21182, ona ningĩ no thĩinĩ wa Twitter at Kameme TV Kenya, hashtag kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Kĩũria gĩothe ũngĩenda kũũria, ũndũ wothe ũngĩenda gũtwĩra, andĩka hau ũguo, nĩ tũgũtũgũcokeria na njĩra yerekereire. Mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ĩĩ, nĩ wega mũno tondũ wa gũka na wĩigue wĩ mũciĩ. Ngwenda ũgeithie mwĩroreri, ũmwĩre rĩtwa rĩaku na ũmwĩre wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ndakũgeithia. Rĩtwa rĩakwa nĩ Joseph Kamau wa Njamuku, na niĩ nĩ chairman wa Biashara Sacco Society Limited, ĩrĩa headquarter yayo ĩrĩ kũrĩa mũciĩ wa Nyĩrĩ. Nĩ wega gũkũmenya na wĩigue mũciĩ gũkũ wa Kameme TV. Tũkĩambĩrĩria nĩ ngwenda ũtarĩrie mwĩroreri, Biashara Sacco rĩ yambĩrĩirie atĩa? Biashara Sacco yambĩrĩirio nĩ ahũri a biacara, tondũ ta ũrĩa mũĩ sacco ciothe ciambagĩrĩrio kana inyitithanagia andũ arĩa marĩ na mwĩcirĩrie ũmwe. Koguo Biashara Sacco nĩ ahũri a biacara maikarire thĩ na makĩona thengia gũkorwo magĩka maũndũ marĩa mareka nĩ marĩ na ũndũ ũngĩhota kũmanyitithania nĩguo mahote kwĩigĩra mũthithũ wao, na makĩria ma ũguo makahota kuoya ngombo ciao na njĩra hũthũ. Na ona rĩu rĩarĩ rĩciria rĩega. Nĩ njũĩ nĩ mwarĩ na kĩoneki kĩrĩa mwarĩ nakĩo mũkĩambĩrĩria, nĩ tondũ rĩngĩ wa mathĩna marĩa mwakoretwo mũgĩtũngana namo. Kĩoneki gĩanyu gĩa kwambĩrĩria biacara nĩ kĩrĩkũ? Kĩoneki gĩa kwambĩrĩria Biashara Sacco nĩ tondũ ta ũrĩa ũĩ sacco nyingĩ, kũrĩ sacco cia arĩmi, kũrĩ sacco cia andũ andĩke nĩo arutani, kũrĩ andũ a thirikari, no gũtiarĩ sacco ona ĩmwe ya ahũri a biacara. Koguo ahũri a biacara rĩrĩa maikarire thĩ na meciria kĩrĩa kĩngĩmarehe hamwe, nĩ meciririe ũrĩa mangĩambĩrĩria Biashara Sacco, na muoroto wayo warĩ thutha-inĩ macoke mahingũre bengi, na ũndũ ũcio nĩ wakinyanĩire tondũ mwaka wa 2006 nĩ twahotire kũhingũra branch ya kũheana services cia bengi, nĩyo ĩtagwo FOSA, na tũkĩhingũra o kũrĩa mũciĩ wa Nyĩrĩ. Na twahingũra ĩyo ya mbere, motungata marĩa yaheanire nĩ mahotire mũno kũringana na mũhũri wa biacara. Mũhũri wa biacara nĩ mũndũ ũkoragwo arĩ na mĩhang'o mĩingĩ mũno, na aingĩ ao nĩ maremagwo nĩ kuma mawĩra-inĩ mao, na koguo muoroto ũrĩa twagĩire naguo nĩ wa ũrĩa tũngĩambĩrĩria ũndũ ũrĩtũmaga andũ magĩrĩrwo mbeca ciao o harĩa mũndũ ararutĩra wĩra. Na ũndũ ũcio nĩguo Biashara Sacco yambĩrĩirie kuma o kĩambĩrĩria nginya ihinda-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ ũthiaga na mbere. Nĩ wakorwo wagweta atĩ andũ magakorwo makĩgĩrĩrwo mbeca ciao o harĩa marĩ biacara-inĩ ciao. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ eciragia nĩgetha ũtware mbeca bengi no ũtwarie mbeca nyingĩ, no mũtugo ũcio wa kũgĩrĩra andũ mbeca harĩa marĩ nĩ ũtũmaga mũndũ ona mũndũ ũrĩa ũmũgĩragĩra aingagĩrwo ithandũkũ-inĩ, akoya ciringi kana nĩ 1,000, 200 nginya ona 50 nĩ tuoyaga, tondũ Biashara Sacco nĩ sacco ya ahũri a biacara arĩa anini biũ na nginya arĩa anene biũ. Koguo andũ mũndũ aigaga mbeca kũringana na ũhoti wake. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuga niĩ ndĩ Ngugi wa Karanja ĩkorwo ndĩna kabiacara gakwa ndĩraruta, rĩngĩ nyendagia mananathi, tha ndĩ mũndũ wa bodaboda. He andũ arĩa mũkoragwo mũrutĩte magathiĩ magoka oro harĩa ndĩrarutĩra biacara, makoya mbeca ciakwa magathiĩ magaciĩkĩra thĩinĩ wa akaunti yakwa. Ĩĩ ũguo nĩguo mekaga, na thikũ icio na marĩ kuoya mbeca hau hau nĩ marĩ kamacini getagwo ka POS, point of sale. Koguo mũndũ ũcio akoera mbeca, mbeca ciaku cingagĩra akaunti-inĩ yaku o hau hau. Koguo mũndũ ũcio akoera mbeca ciaku ti ciaku rĩngĩ, mbia icio nĩ cia biacara sacco, nĩ cia bengi, mbeca icio nĩ insured, atĩ ona kũngĩgĩa ũndũ we ndũrĩ handũ ũkahutio. Ona ũngĩoya thimũ kahinda-inĩ kau ũhũre thimũ bengi nĩ ũkũigua mbia ciaku nĩ cingĩrire akaunti-inĩ. Koguo hatikoragwo na thĩna. Na andũ aingĩ nĩ tuonaga magĩkenera tondũ ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ mahote kũiga mũthithũ na njĩra nene mũno, na makagĩa nginya ũcamba ona wa gũcoka gwĩtia ngombo. Na andũ matirabatara ona kũhitha mbeca ngondoro-inĩ ta ũrĩa kũrekagwo na hau gatene. Tũgĩthiĩ na mbere, nĩ ngwenda ũkorwo ũgĩtwarĩria, thutha wa gũkorwo mũgĩthondeka biacara sacco na mũkĩhota gũkorwo mũgĩkĩmĩambĩrĩria, nĩ kũrĩ na indo iria mwabangĩire andũ arĩa mokaga thĩinĩ wa biacara. Hihi mũkoragwo mũkĩrora andũ arĩa me biacara-inĩ kana nĩ mũkoragwo mũkĩrũmbũiya andũ kuma nja ya biacara? Twĩtĩkĩtie mũndũ wothe wĩkaga ũndũ nĩ mũbiacara. Biacara to mũndũ ũrĩa wĩna nduka, biacara to mũndũ ũrĩa wĩna ngari, mũndũ wothe wĩciragia ũrĩa okĩra kĩroko angĩgĩa kĩndũ, twĩtĩkĩtie nĩ mũbiacara. Koguo nĩkĩo tũrauga biacara sacco nĩ andũ arĩa marĩ na mwĩcirĩrie wa kĩwonjoria kana mwĩcirĩrie wa kĩbiacara. Mũndũ wothe ũrenda Koguo mbeca. Mũndũ wothe, kana nĩ mũrĩmi, kana nĩ mũndũ mwandĩke, kana nĩ mũndũ hũka aya a mĩarĩro, kana nĩ mũndũ ũrĩ thoko, kana nĩ mũndũ wa transport, nĩ aya marĩ thĩinĩ wa ũkui, andũ acio othe tũĩ nĩ ahũri a biacara, tondũ mũndũ ũcio muoroto wake nĩ kũgĩa mbeca. Nĩ wega mũno. Tũkĩambĩrĩria nĩ twakorwo tũkĩrora mĩthingi yanyu na kũrĩa mũkinyĩte. Nĩ njũĩ nĩgetha mwambĩrĩrie bengi yanyu kana sacco yanyu nĩ kũrĩ indo iria mũbangĩte na gĩthũngũ nĩcio ciĩtagwo products. Hihi no tũtarĩrie imwe cia iria mwĩ nacio nĩgetha ona mũrori wakwa akorwo akĩmenya nĩ maũndũ marĩkũ mũmaigĩire? Products citũ ikoragwo irĩ tailor-made. Tũcithondekaga na ũbatari ũrĩa andũ marenda. Twarĩkia kũrora bata ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa andũ tũgathondeka. Nĩ tũrĩ na products cia andũ ethĩ, cia young men empowerment, tondũ nĩ tũrenda mũndũ mwĩthĩ agĩe na ũcamba ũcio wa kũhota kwĩĩkĩra ũndũ. Na tondũ nĩ tũĩ aingĩ matirĩ na security ya kuoya rũni, tũmateithagia kĩrĩa mũndũ arenda gwĩka agoka na proposal. Nĩ tũrĩ na products cia arĩmi, kũrĩ mũndũ ũrenda gũcenjia kagombe karĩa nako kamũtikai agũre ng'ombe njega ya grade ya iria, onakorwo kuma 200,000 tũkamũgũrĩra, na ũndũ ũcio ũkamũteithia na ng'ombe ĩkaheo insurance. Kũrĩ mũndũ ũrenda kũgũra ngari, nĩ tũrĩ na asset financing, tũgateithia andũ, mũndũ aga save 30% na akagũrĩrwo kĩrĩa arenda. Nĩ tũrĩ na products ta ĩyo ngugĩte ya arĩmi, nĩ tũĩ ndũngĩhotithia kũhanda kĩndũ mũgũnda ũcoke wambĩrĩrie kuona maciaro o hĩndĩ ĩyo. Koguo products citũ cia arĩmi tũmĩtaga wakulima, wakulima loan, ĩheaga mũndũ grace period ya mĩeri 3. Koguo waheo ũmũthĩ, mweri wa mbere ũkũrĩha interest, mweri wa kerĩ ũrĩhe interest, ũgĩkinya mweri wa gatatũ nĩguo ũkambĩrĩria. Ũngĩkorwo woete rũni rũu ũige ngũkũ, ngũkũ ciaku nĩ ũgakorwo wambĩrĩirie kwendia na nĩcio igagũteithia kũrĩha Mũrahe rũni. Mũndũ kahinda ga gwĩbanga. Ĩĩ, hena kahinda ka mĩeri 3 mũndũ akorwo ebanga. Ũndũ ũmwe ũkoretwo ũkĩgucĩrĩria maitho ma andũ aingĩ mũno na kũringana na hĩndĩ ndĩrakoragwo ngĩrora maũndũ manyu, mwĩna ahũri biacara arĩa makoragwo thĩinĩ wa thoko makoragwo me gĩcunjĩ kĩnene, tondũ na andũ me mataũni-inĩ makoragwo makĩgunĩka kuma na andũ arĩa mokaga kwendia indo ciao thoko. Ĩ hihi soko ĩno yanyu, product yanyu rĩ, mwamĩrongoreirie na bata wayo nĩ ĩrĩkĩ? Bata wa soko loan nĩ ya gũtũma andũ acio mararuta wĩra kũu thoko-inĩ, nĩ tũhotete kũgĩa na mũbango na thirikari cia kaunti atĩ kĩbanda kĩu mũndũ ahetwo tondũ nĩ kĩrĩ value, ithuĩ tũgathiĩ tũgakĩhe value, tũkona kana nĩ gĩa ciringi 100,000 kana nĩ gĩa ciringi 50,000 gĩtarĩ na kĩndũ, mũndũ ũcio akahotithio kuoya rũni nuthu ya value ya kĩbanda kĩu. Koguo kũndũ kũingĩ nĩ tũhotaga kũmahe rũni rwa kuma 10,000 nginya 50,000. Mbeca icio nĩ itũmaga mũndũ ũcio wa thoko ahote kwĩbanga mũno makĩria, tondũ nĩ ahotaga ona mbeca iria arona akahota gwĩka ũndũ ũngĩ nja ya biacara yake. Tondũ ũngĩkorwo ũreciria ũhoro wa biacara, ũhoro wa stock na ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũreka, ndũngĩhota gũkũra. No nginya wĩcirie ũrĩa ũkũruta mbeca haha na ũhote kwĩgũrĩra kĩndũ kĩngĩ nja ya biacara ĩno, tondũ ũcio nĩguo muoroto wa mũhũri wa biacara, ũrĩa angĩkũra agĩe na kĩndũ gĩake. Nĩ njũĩ mũkoretwo mũkĩrũmbũiya andũ a bodaboda, na nĩ njũĩ andũ a bodaboda nĩ makoretwo marĩ aingĩ mũno na njĩra ya kĩrathi kĩnene mũno. Andũ a bodaboda mabangĩire atĩa? Andũ a bodaboda nĩ tũmateithĩtie mũno, na kĩrĩa tũmoragia no mũndũ ahote kũiga mũthithũ gĩcunjĩ kĩa 30 gĩa kĩrĩa arenda kũgũra. Arĩkia kũiga icio 30%, tũcokaga tũkamũgũrĩra bodaboda yake. Kĩrĩa kĩnene mũno twĩkĩrĩire nĩ atĩ no mũhaka mũndũ ũcio tũkorwo twĩ na ma atĩ nĩoĩ gũtwarithia, tondũ maũndũ marĩa maingĩ maratũrehera mathĩna nĩ mũgũrĩre mũndũ bikibiki ĩyo acoke athiĩ agĩe na mũtino. Ũndũ ũcio nĩ ũrarehe mathĩna maingĩ. Koguo tũkĩgũrĩra mũndũ no mũhaka tũmenye na ma mũndũ ũcio nĩ amenyete gũtwarithia bikibiki, na nĩgetha wona twamũgũrĩra ahote gũthiĩ na bikibiki yake. Angĩkorwo tũramũgũrĩra biki ya kerĩ kana ya gatatũ, agatwĩra nũ ũcio ũrĩthiaga na ĩyo ĩngĩ, tondũ tũtingĩenda ĩcoke gũtuĩka ya gwĩka mũtino. Okay. Nĩ njũĩ imwe cia product iria mũkoragwo menacio nĩgetha gũtigĩrĩra tondũ nĩ mathaa no marathiĩ mateng'erete, nĩ ngwenda tũhutie ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa rũni. Marũni manyu makoragwo mahana atĩa na interest cianyu cikoragwo cihana atĩa? Marũni maitũ tũmaheanaga na kĩndũ gĩtagwo simple interest. Ũguo nĩ kuga nĩ 1% o mweri kana 12% mwaka. Na process ya kũheo rũni gwitũ nĩ hũthũ mũno, tondũ kuma mũthenya ũrĩa wetia rũni, kuma thikũ ya mbere no ũheo thikũ ya mbere, ya kerĩ no ndũngĩkĩrĩrio thikũ 7 kuma rĩrĩa wetirie rũni. Koguo angĩkorwo kũrĩ kaũndũ ũkwendaga gwĩka, ũndũ waku ndũngĩhĩtana, tondũ andũ maũndũ mao manahĩtana, ũgathiĩ ũgetia rũni, ũgacoka hĩndĩ ĩrĩa rũni rũu rũkoima, mũbango ũrĩa warĩ naguo nĩ wathirire. No ithuĩ twendaga kuma hau wetĩria ndũgakĩrĩrio thikũ 7, nĩgetha ona kĩrĩko kĩrĩa ũrathondeka na hau gĩkorwo gĩ gĩa gũkinyanĩra. Twambe tũkunde gĩkombe kĩa maĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria. Mwĩrori wakwa, tũthiĩte na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgunyũ kĩa wonjoria. No igua mũthuri ũyũ ũrĩa arathiĩ na mbere gũtaria maũndũ mega, mũndũ gwĩtwo Kamau. Tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrikarikĩra nĩgetha tũhote gũkorwo atĩ nĩ twagũteithĩrĩria. Na njũĩ tũgũcokeria nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ atumia marũmbũĩtie atĩa, mbeũ njĩthĩ marũmbũĩtie atĩa. Reke twambe tũikĩrie, nĩ tũgũcokereria.